Rirari igongona ria gucokia ngatho ria mwandiki mukaru ministry-ini ya mbeu njithi Safina Kwenye na riria riratabanagirio mwena wa Kinango, kaunti ya Kwale. No undu wa mwanya ureyumiria amuriri rirathiaga na mbere, mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta arageragira barabara-ini imwe mwena ucio riria aronire bendera icuritio handu na aramaumirira ota muici utuku matekumenya. Kuringana na president araguciririo ni bendera kuria areciririe no nginya gukorwo ni mucemanio wa mundu umwe thirikari-ini, no thutha wake gwikinyia arakora ni igongona ria gucokia ngatho ria mwandiki mukaru ministry-ini ya mbeu njithi Safina Kwenye. Undu uyu ni urarehire kigagayo na gutukanirwo kuingi, amuti undu wa kawaida mutongoria wa bururi gucera handu oro uguo gutegutumwo maabitha ugitiri mbere, undu umwe na kuhariria haria eguikara ni undu wa ugitiri wake. Undu wa mwanya ni ati itiria ageni aria angi marathagathagirwo nicio mutongoria wa bururi araikarire guku agithiathirwo ni andu haria eguikara. Haha arakinyia ndumiriri yake na kazi yetu. Ya pili, jana nilifanya mabadiliko kidogo tu, na nilikuwa Jumatatu nirekebishe kwa sababu tulikosea pahali kidogo, kwa sababu kuna huyu nilimtoa kwa youth aende akasimamie biashara na akasimamie uwekezaji. No hararuta shilingi milioni 1 naguo muingi uri utari wagia na kanya ga gucemania nake maratereta hanini thutha wa acokereirie thabari-ini yake ya guthie mihango yothi wa nambere kaunti-ini ino na kuhingura mitaratara itiganite. Mohoro gitau jitagwo Janga Wabui.